ugirio guthi kuheana mawoni yani no he makinya maria makinyukagio harugamirio haha guka kwi muingi kwambe kuiguithanio haha kurehe nyamu ino kwi muingi ri sorry ti nyamu hakurehe mendekithia maya kwi muingi ri harugamirio hau itari ratoro nginya kwi public participation tiho hau haguka kwi muingi irugamirio hau ndigakirie hau aticoke ithie toro igoti-ini kana toro bunge icirirwo icokerwe toro gwi president kiretha iri niguo amiregeru tondu Njoroge wa Githĩnji ngurie we wanagua public participation kwanyu ni njiguaga ni gukoragwo andu ni mathiaga ari ao andu mathiaga no wigua he undu wahitukio no niki uria yanagirirwo ri taru ungioka wanirire kindu haha inoro ri no menya ni gukinyira bururi mugima kana na media iria cie leading circulation rimwe ikiragwo gatheti-ini na ringi kundu kwitu timuramura ko kwi matangatho mau ugakora ritina kinyira ki andu Ndeto cio ngene Deputy President Rigathi wa Gachagua no araikia mugambo wa urumwe na ritari ni arakiuria ona President wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta manyitane make kirima manyitane ma unite matunyitithanie tondu Njoroge wa Githĩnji ungithie Central Kenya ni ukora kwina andu wa Uhuru kwina andu wa Gachagua manyitane nigetha tutuike kindu kimwe turi ta andu aria maragia na maigua ruthiomi ruru wa Gikuyu nyumba itu etuike imwe Rigathi wa Gachagua no arathi na mbere na guikia ihoya na ritana riu kuria kwa nyumba ya Uhuru wa Kenyatta murata waku no ndukumukana wa kuria University of Nairobi niki kiraria kingi ndingikana murata wakwa ndingitekira ona umwendire ndamukana na we ni uyu guo ona ndikanaga rata akwa ona Prime Minister wa Israel Benjamin Netanyahu ona kiragwa twaro ICC ni mubirire kwanja ni mubanire na mamu aya ni mukaherutha rathi Hague ya haya yani mwendete uguo mage na matige munyita manyite Israel koragwo e party ya treaty ya ICC anyway uyu murata witu Stephen Kiama origari kurugamio niki kwa University ya Nairobi kuria koretwo ari Vice Chancellor what is eating the other na marera Professor Ayubu Kiama athie na mbere Ayubu Njoroge Ayubu Njoroge riu kira kingire ni ngukura tukimuramura ona gutuika ingenda ndeto cithire rio ha hau tu kuona oguo tu ndeto cithire ha ithire hau haya kwina kindu kingi kirerwo kamiti iria koragwo rugamirire NGCDF ri ni rara thirikari atiriri tucokerie kindu kireto school feeding program riu haha ni amarerwo riu haha haria marerwo githeti akagwa radio mwashimiwa ndindaheirwo ira guko kwa NGCDF ni agirirwo ka guko atwire maracokeria ciana irio ri tondu niki mehererie ciana irio niki ati gutire bia ni turaga mbeca cia kuhe ciana githeri ni turaga mbeca cia kuhe ciana ucuru tutire na mbeca tungigurira mwana itumbi tutire na mbeca tungigurira mwana itunda no twina mbeca cia ki toiga tutigatenderio hanini tugethie no wenge haya no hena riri kama ciana nyingi ciana nyingi makire mama milioni cithiaga thukuru ona tondu muno wa guthoma tate thukuru ni gukorwo na kindu mwana ucio angiria na irio cingiteithia mwana ucio gukura nema taru gakora ni gakuheo itumbi kana kau ni gakuheo ucuru ewe na nutrients indo atangiota kuona kwao na irio ni kindu gia bata muno hari mwana na irio njega good aya eno ngene ndu wa mathaa ri irantwira riu ri mona muongerera andu igoti ri no ikira andu megwika meguthie marima yes andu mekwanja kuiga bia mikodro-ini niko mbeca ikuhithwo na andu KRA na thirikari irongerera andu magoti ri andu ni manjitie gucaria njira cia gwikaga biacara ciao na thoguri na kuria black market na kuria icocoro-ini cia njira mehithite kama unga kwira atiriri uranyariria thimu no bia cigana 10,000 ndina kenda na mumenye atiriri andu matire makega andu biacara matire makega no mekuhura biacara ciao koguo ni bururi uguko githie hathara ni KRA kwaga bia denying KRA taxes ona omutata githie igoti-ini muburi biacara ndari arita ndari akega ndatiga ugoru ahuri biacara ni manyitanire ndaiguire hindi andu account marokete haha Nyamakima na Luthuri makunyita nduka eno tu imwe icinge ciothe ri makerana utie kuingira haya riu ni tugukorwo na Fred Kahura wa Golden Dreams Land and Properties Limited MD mena wa Boy wa Mwangi newe CEO ni megutwira indo njega kuri itigarire
tukorona umemerekia murihire wa wigithia na uguri wa migunda na nie ithaa ria thaa 2 nginya thaa 3 mundu gwitoka Mauri Njoroge ndenda kuya mwiroreri witu ndimutware nginya kuria kundu gwitagwo Kangema Kangema tugucemania na mubunge wa Kangema witagwo Peter Kihungi tukirora uhoro wa maundu megie ona maundu macio megie kuma watho ucio wiku rendekithio na maundu mege muno megie uhoro wa uteti na utongoria etagwo Peter Kihungi ni mubunge wa Kangema nie wina irathimo ciakwa yes mugitereta na muheshimiwa kabisa wina blessings cia cia Kamau wa Kang'ethe mukiaria na muheshimiwa Kihungi wa kuma Kangema twi hamwe gituthomere mohoro of very well umuthi ni Thursday ni aramithi tariki 23 mweri uyu wa kana mwaka wa 2024 niguo yes iyo niyo thaa ya aramithi iyo niyo ya Thursday no problem don't worry thank you muno Kamau na ndigena atukiruta wira nawe reke thome mohoro maitu maidari ria thinacara ngacoka tukiara huria ndacoka tuthie ngathiti-ini haya inua kabisa Ndio kama unaona tugoda kura nikaida gaguthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara na ritwa ria kwa ni Njoroge wa Githĩnji kwina hahu itura-ini ria Olmeut guko ni Rongai county ni ya Kajiado ni undu wa muruthi uria ukoretwo ukiingira micii ya andu na gwithara na ngui iria ciehokeirwo urangiri nginyagia riu kuringana na ruhonge rwa KWS muruthi ucio ni urikitie kuria ngui 6 na undu wa kumakania ni ati uraruga nginyagia kuria kwina thingo cia mahiga Njenga wa Wambui ni acerete itura riu na ena riboti yegie uria miruthi itaramenyeka ni eigana iragia aikari aitura riu Nebisha iroirwo ni CCTV itura ria Olmeut Rongai county ya Kajiado mathaini ma thaa 3 na ndagika 59 ironania muruthi ugikinya kiingiriro-ini kia muci umwe na tagufu cia kwaritho ukahamba ruthingo-ini iguru guku ukirora kiria ki muci ucio na sekondi nini tathirite ukaruga kuo otoyo wagira kindu ndagika nini thutha ucio ugacoka ukuite ngui njiro iria rarugwo nayo ruthingo-ini ruu muthiire wa muruthi uyu ari kionereria kia uritu wa ngui iyo kiria nikio kia mwene uria umiheaga gia kuria kurigana na aikari itura riri muruthi ucio ukoretwo ukiriunga utuku na muthenya na thiini wa hinda ria kiumia kimwe kihituku ni urikitie kuria ngui 6 simba ilikuja ikaruruka to one of our neighbors na ikachukua umbwa Rottweiler na isitoshe few days ago ili affect hapa kwa jirani. I think tumewaonesha hata mabaki ya lion kuingia mpaka kwa boma imekuwa so serious because now imekuwa sasa imefanya sisi wakaaji tuanze kuogopa hata kuwa nje. Marauga umete runyanjara-ini rwa nyamu rwa Nairobi na rũĩ rũrũ nĩruo rũhakanitie mĩgũnda ya andũ na runyanjara rũu makiuga guoya wao mũnene nĩ wambĩrĩria kũrĩa andũ amu kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ ngui ĩrerisha yacemania naguo gũtekũmakania nĩ ngui mũthemba ũũ. Mimi ni mwathiriwa sasa, huu ni mwaka wa pili. Nilikuwa na umbwa yangu kubwa sana, lakini wakati huu iliweza kuatakiwa na leopard. That time ilikuwa ni leopard, ilikuja ikaingia kwa boma ikaichukua. Now my question is, kama simba anapatikana hapa saa 4, ukihut guard ama kiateka kufungulie hata yako at risk. Moretia ruhonge rwa guthaitira nyamu cia githaka rwambike mitaratara ya kurigiriria miruthi iyo kuma runyanjara-ini ruu amu riri tirita ria mbere kugio ni nyamu icio. Mimi nilipita hiyo simba nikaichukua filamu, I have it here kwa simu yangu. Tulipitana naye tukiwa hali yetu ya kawaida ya kazi ya kwa barabara zikitembea. Ni tatizo ambalo tutakabiliana nayo. Hata saa hii wakati tunaongea tuko na timu ambayo iko huko, na pia kuna timu nyingine ambayo iko specialized zaidi itakuja iungane na hii timu ambayo iko hapa ili tuweze tuhakikishia ya kwamba wananchi wa pale watakuwa na usalama. Ngirifotere Inooro TV jetagwo Njenga wa Wambui. Nega muno Njenga wa Wambui na ucio ni undu ugikimakia aikari. Thirikari yugite ni gathite mukwa
hari gutigirira ni yahukia ungumania uri okoretwo ari muhinga hari ukuria wa bururi uyu yugite ni tacukitie kinya niguo gutigirira ati honge ciothe cia thirikari ni cia humbwo na cia gitirwo uria kwagirire niguo kuhitana na ndamathia ino ya ungumania. Ikua Wamboshi ni mwandiki wa mohoro na rina ndeteno mahitia makiria. Thirikari ni ihotorete niguo kuhurana na kuhukia ciiko cia ungumania guku bururi-ini kuhitukira honge itiganite oro undu umwe na kugathika mawatho na mitaratara iria iguteithiriria hari gutigirira ungumania ni ndeto igathomwo mabuku-ini ma kiririkano. We have resourced judiciary. We have encouraged them to hire more judges and even further encourage them to staff the anti-corruption division of the court. We have also done our best in ensuring that we resource ethics and anti-corruption commission. Kuringana na munene wa aruti a wira thirikari Felix Koskei na murunawe uria ni munini wa muikariri giti wa afisi-ini ya kurwa na ungumania EACC Abdi Mohamud, maundu mana ni mo thirikari irongoreirie niguo kuhitana na ungumania maria ni kuhitana na indo cia muingi iria ciitwo kugitira aria maugiriirie ungumania, guthingatithia kurumirirwo kwa mitaratara iria iri na utheri ya thogori ya indo cia muingi oro undu umwe na honge cia andu kiumbe guteithiriria hari kuhitana na ungumania. His Excellency the President of the Republic of Kenya has demonstrated commitment and leadership in the fight against corruption by demanding those entrusted with public office to discharge their duties with honesty, transparency, accountability. Mufango-ini wa kuhitana na ungumania wa mwaka wa 2018 na 2023 ruhonge rwa EACC ni ruhotete gucokaniriria indo iria ciaiyitwo cia muingi cia makiria ma ciringi bilioni 47.9. Umuthi EACC irahitana na indo ingi cia makiria ma bilioni 47.8 na indo iria ciungumitio na igacokera moko-ini ma ene ciri cia muigana wa bilioni 28. Nayo hathara iria yonekete hari kuhitana na ungumania iria bilioni 39.2. We have told all regulatory authorities to wake up, move in and do their thing in as far as regulatory space that they have been given in respective sectors. EACC oho ikihinyiriria ni irikitie gutabania uthuthuria wa mashira ma ungumania 655 guku ikiuga mashira 255 marikiriire igoti-ini. We also have an independent judiciary among others to promote accountability and strengthen the rule of law. Kuri uguo Kenya ni hotete guthondeka honge itiganite cia kurwa na ungumania iria ni hamwe na wabici ya EACC, wabici ya guthuthuria thitango cia muingi, wabici ya mutari wa mathabu ma thirikari gatagati-ini ka ingi. Ni kigomano kiria kirathie na mbere kia mabũrũri makiria ma 10 ma Afrika ngoroto uri gutigirira ungumania ni wahuka kaimana handu-ini ha Inooro TV de mukawa-ini wa Safari Park county-ini ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Ikua Wamboshi. Nwega muno Ikua Wamboshi ni ndo ripoti iyo yaku. Bururi wa Kenya ni urafatara makiria ma ciringi trilioni 79 niguo gukinyaniria uhuthiri wa hinya mutheru wa thitima ari hamwe na hinya wa riua. Ni kuringana na munini wa President Rigathi Gachagua uria uruguritie kigomano kia kimabũrũri kia o mwaka kigie ukinyaniria wa hinya wa thitima kiria gitafanitio guku bururi-ini mwena wa Nairobi. Na ta uria mwandiki wa mohoro gutwa wa Jiro Meta Al Hakim aratariria rĩu nĩrĩo rita rĩa mbere kigomano giki gutafanirio gĩtarũ-inĩ kia Afrika. Ni kigomano gĩa kĩmabũrũri kĩa o mwaka gĩa kwarĩrĩria ũkinyanĩru wa ũhũthĩri wa hinya wa thitima hamwe na hinya wa riũa kĩrĩa kĩrehete hamwe makĩria ma mabũrũri 60 itanya rĩrĩ kwara mĩbango na mĩtaratara yoria mabũrũri mangĩkinyanĩria tabarĩra itiganĩte makĩhũthĩra hinya wa thitima kana hinya wa riũa nĩguo gwĩthema na mathĩna marĩa macũngagĩrĩrio nĩ ũthũkangia wa rĩera kuhitukira uhuthiri wa ngũ, maguta ma tawa, dithero, o ũndũ ũmwe na betũrũ.
kigomano giki gitafanitio guku bururi-ini kuria munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua atongoretie ari kuhingura kigomano giki akiuga thirikari ya Kenya iri muhari-ini wa mbere hari kuhimbiria na kurutithia wira mitaratara itiganite ya ukinyaniru wa uhuthiri wa hinya wa thitima iria ni hamwe na kuyukia uhuthiri wa ngari na nduthi iria ihuthiraga hinya wa thitima. Riri mabũrũri maingĩ thĩ yothe marĩ gacĩra-inĩ ga gũteanĩria ngari na nduthi cia betũrũ na ndithũrũ, ũthuthuria ũkĩonania atĩ gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa ihonia cia kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Kenya is assembling electric vehicles. It is another way of progressively reducing and eliminating fossil fuel-powered mobility, which contributes to the carbon emission burden. Kiungano gĩa kĩmabũrũri gĩa gũthũrima ũhũthĩri wa hinya wa mwaki wa thitima hamwe na hinya wa riũa IEA yugĩte nĩigĩte keheri kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩka harĩ mĩbango ya gũthundũra na kũgacĩrithia sekta iria irabatara kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa hinya wa thitima kana hinya wa riũa. Kigomano gĩkĩ nĩ gĩa kenda gũtabanio kuma rĩrĩa kĩarugũririo, no rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere gũtabanio thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Thabarĩ ya gũkinyanĩria ũhũthĩri wa hinya wa thitima kana riũa nĩ ũthiĩte na mbere na gũkinyũkio o kahora, rĩu thirikari ya Kenya ikiuga ĩrĩ gacĩra-inĩ ga gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wagacĩra igana kwa igana gũkinyĩria mwaka wa 2030. Wanjiru Meta o Hakim, Inooro TV. Nega mũno Wanjiru Meta Al Hakim nĩ ndwari riboti yaku tũgĩcokereria tũngwenda tũpĩkĩrie tũgĩcokereria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa kĩhuhũkanio kĩnene kĩrĩa kĩgũmĩire kaunti ya Kilifi na nginya gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ erĩ, ũmwe warĩ mwana wa natharĩ. Icio tũgũcokereria nacio, reke twambe twĩkĩrie. Discover the beauty of Amboseli at All2Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe ũgatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ĩna title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Ndume kwene na ndugu yaku na landlord nĩ mbeca. Ithuĩ twĩta atumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makĩheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods.
Wega muno nĩ ndwa guthina mbere guikarania na ithio kihukanio kinene kiria kigomeire kaunti ya Kilifi ni gicungiririe iko cia andu eri umwe wao ari mwana wa nathari uria uraguthirwo ni ifati thutha wa kirathi kiao kwaburanio na gutiga aruto age ana na nguraro njoru ni horo tumite thukuru cia nathari kaunti no kuhingo riri mukana wa wihuge uruteirwo kuri ategi athamaki metheme guthie iria-ini iriku na hamwe na uguo andu makerwo matikeyewe mbura rungu rwa miti. Kihuokanio giki kiria kiretwo yari gicungiriirie hathara nene kaunti-ini ya Kilifi nyumba imwe ikiamburanio mabati na ikingi cia thitima hamwe na miti ikamunyurwo. The storm has been traversing our deep seas, so and it will not have a landfall, so the effects are not going to be as devastating as it was to be if it had a landfall. Hathara ino ni onekete ceceni-ini ya borithi ya huduma guku Kilifi thutha wa gikingi gia thitima kumunyurwo na guthukia mabati hamwe na ngari. Thukuru umwe wa nathari mwena wa Mariakani ni uhutitio ni kihuokanio giki na gucungiria gikuo kia murutwo umwe na kuguraria angi undu uria utumite thirikari ya kaunti kurugamia arutwo a nathari guthie thukuru nginyagia kiumia kiroka. Tumekuwa na ajali hii mambo ya upepo. Kuna miti ya stima imeanguka, lakini pale Mariakani ECD moja imetoka mabati, imeua mtoto mmoja, wa 4 wako seriously injured. Mundu murume ungi nake ni akuite thutha wa ruthingo kiganda-ini kia gasi gia Salima kumomoka na kuguithia mitungi ya gasi na gutiga ungi na nguraro. Mukana ni urutitwo kuri agendi o hamwe na aria maratwarithia biacara ciao iria-ini makirwo metheme guthie kuria kuriku kuona kihuokanio giki no kirathie na mbere. And everyone who is using the ocean, either swimming or taking a ride or fishing, if you are using small crafts or small vessels such as boats and dhows and small ships, please avoid venturing until the storm is over. Girifotera Inoro TV, reto dakwa ni Wangui wa Mwangi. Nega muno Wangui wa Mwangi ndu wa ripoti iyo yaku na ripoti iyo yaku Wangui niyo yatutirira mohoro maito na njira nguhima ithaa riri ria thinashara mohoro mangi na njira nguhina ona cianda thaa 5 hindi ya tafarira ya uge waku haria hothe uri njira ria yothe uratwamukira nayo karibu sana thini wa tafarira ino wendete ya Inoro Rucini haria YouTube page ya Inoro TV ni gukora mundu gwitwo John Gatinga aranjira ekurito Doha Qatar gaire kamuna na ugeria ndara mukorago na mwena ucio mundu gwitwo Scholastica Ng'ang'a aranjira good morning everyone ndirakuria ndikundu gwitagwo USA na ni wega muno mundu giakanjira etagwo James Gashema adanajira kuria ari Joseph Kariuki akoragwo kuria kundu gwitagwo Saudi Arabia Kiodi Nagares ni ndiramuona aranjira Mauritius na gwoka mari ugwandikaga ti parody ino ti prank ati kuria ukoragwo ati tikuo gogo ndathomo uria wandikite mundu gwitwo Maina TV githeka muno ranjira good morning everyone turamurira tu Kenya na wengi wako majuu huku simu nipe connections za majuu araho yate kuoneka kanyari acio marandika kuria mari maburi ma nanja ona akiandika tutirathoma tondu majuu turathoma mundu wothe wandikite ndumiriri mundu gwitwo Kamindo mwene githeka muno withika mundu gwitwo Masenya Bradegwa arakwira njira good morning mundu ugwitwo Simon Njoroge good morning de Naikuru tuko ndani Dave Dikaro 196 Karo gaithika muno urigana watu gaigia Rucini mundu gwitwo Dave Washira aronake ari kuria Doha Qatar Kenny Mbiri aranjira ekuria Boston Massachusetts gaithika muno akaiga good morning everyone Faith wa gari ekuria Mombasa na thengio muno ungiuretwo Prince Samuel Kinywa aranjira Boston Peter Wamson na ndona ndugeta makoragwo kuria Doha Qatar Steve Mweha akoragwo kuria UK uria ngigwitwo Jenny Degwa ni ndona uria araiga ati arona tahita EACC irarora andu a ruriri rumwe hindira irahura na ungumania Charles aranjira kurugitwo Santorini kuria Grace thekio muno mundu gwitwo Charles aranjira Charles uo na Grace Kamunya aranjira Qatar na turaiga tuned no gethirio mamu anyu na nyina wa ngari wa Kamunya kuria wiyumiririe na your son geithika inyu muraruta wira kuria diaspora mundu wothe uraruta wira kuu na aria meguko haria hothe mundu athagira mutu wake murorima gokumia ingithie haria Facebook ni gukora andu maiganona Facebook guthi haria page ya Njoroge wa Githinji na haria page ya Njoroge wa Githinji ni ndakora mundu ugwitwo ogwetwo
mundu gwitwo John Kiri wa Kiria-ini kuria mathio ya geithika muno na ku Kiria-ini wathi haria andu twakirorwo ngeithire nyina wa Shiro nyina wa Fura na nyina wa Tumio mugeithie muno na ke mundu gwitwo David Maishi wa Maina geithika muno kana David Maishi wa Maina geithika muhandisi Gicero na mundu gwitwo Magi wa Githumu odumwe na Degwa PG Jeff Munas Promise geithika muno na Triza Karikari urajira we kuria kwetagwo engineer kina Gofu mundu gwitwo Bishop Mwaina your brother Apostle Kyogo Mwehera Jesus wina geithika muno Joka wa Githuguri Darius na Gregory Mushiri geithikai na andu aria mekonyana muthuri gwitwo Njiro Mukombozi mamwire congratulations ni ndu wa gucinda ngerenwa ya kimafururi Kamau. Oye. Wakati ni wako, muda ni wako, bila utautumia ni wewe. Thegio ngororaga riri time ya Qatar. Kuna Qatar kana twe kiria kimwe. Adi nike ikarire teko dehera. Kodamenya kana tutwaranaga ke mathani ya membere kana mathani maiganaine. No mundu ratwirore ano atwire ko ni thacigana guku ni thinacara na ndeka 32. Mundu gwito Kinyumu wa Gicogoma ndari na uru no geithi aratugeithia rucine na agakiga tugetindia thao thenge muno Kinyumu wa Gicogoma no geithia Pauline Mugure ari kuria Atlanta Georgia. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie ndi ciothe. Unene wa Yesu uroka na njira ya Maria. Ucio ni Mr. Jagon watuma ndumirerio na atwira tugeithie ari yothe matumaga tuoneke rucine te ngata ya Kamau na thaa ya Njoroge rimwe turiganagiro tondu tuko andu ingi toithi ithueri aria othe turutaga ira na rucine ni mwageithio ni Mr. Jagon aria kuria Kagira Kandara na ni mageithika muno matongoretio ni wa producer Masenjero mtoto wa lecturer Morgan wa Fagaine ndari na lecturer kutoka Nakuru mtoto wa mhadhiri wa Nakuru. Morgan wa Fagaine ndari na uru ni ajira time ya goko na Qatar itwara na godo umwe ogo thacia goko na Qatar ni undu uyu umwe koguo thaicio ni thinacara ndaika 33 ku na noguo goko na kula no rucini na goko ni rucini ndirero njarahure gatunguka muhunjia wa Nyoro na wa Tukara uyu ni Keva Evans Muini ari ka Mwangi na mundu akiandika undu ukandika uria kuri taru ni mahitia muno kunyandikira message ukaita muheshimiwa na nduri muheshimiwa na muno makiri ukaita muheshimiwa wako ndukwe muheshimiwa Njoroge taru ni data governor wa Gogoyo no gutire county etagwo Gogoyo etiguo no nukuona mundu gya kinyandikira message akanjira ati we niwe muheshimiwa wa Kiamba muheshimiwa wa Kiamba etagwo Njuguna Kawanjiko tuyamwe muheshimiwa wa Ruiru etagwo Simon King'ara muheshimiwa wa Mathira etagwo Eric wa Mubi muheshimiwa wa Girigiri etagwo Martha wa Ngari no ndungenyandikira message wita muheshimiwa wa kundu iyo message ti njaga ndungenyandikira message wite MCA wako na we ni we fiu we ti MCA ku ni kure MCA wako rege wa rugamire ukigwa no thia na mbere na kwitania na ku warugamite ati muheshimiwa wako uguo tiguo guthiaga. And I think he consider or she consider herself well briefed. Yes. Monica wa Kariobangi South aragwa Dainauru na ni arigwa amisete dagitari Paul Kefisho arioka rucine athomithia andu horo wa treasury bonds na money market funds MMF. Koguo Dr. Paul Kefisho uharirie topic igere ya treasury bonds na ya MMF neo money market funds kana donyo ya mbeca kuria andu mathia ugathie na mbia kuma na mbia kana tiguo ugekira mbeca kuma na mbeca Kefisho ajiriria atiriri githomo kiu athomete ri tigia kumuteithia ni guteithia andu angi so he's always willing and ready na nioka nginya radio no nioka radio nioka Inoro FM na nioka wega muno tondu na ria tuguthie sako ya Olin mucemanio kwa Olin sako ri na Mr. John Gathigi agaithike ri Kefisho ni athomithagia andu muno no kaigwa wenda kuigithia na sako Gideon Njara wage Ocean kwa Nyahururu alikura Jororok arauga good morning Mr. 50 plus Kihoro asante sana ona we no twakuona guku gwetagwo Kawaru
theru ukigeithia andu rucine na ugatwira tutindi wega. MC Karanja wa Mariamu wa haria Naivasha East aroiga you make our day as informed citizens. Asante sana brother mheshimiwa Karanja wa Mariamu wa Naivasha East na utindie wega ni gukuhurira wona toima. Hau ni hega muno kama u ni thaa imwe itigarite ndeka 24 mathaa ma Afrika irathiro na ma Qatar. Ni ma turatwarana mathaa ha kwa ha. Yes. Tugicokereria tukumura gatheti ta uria ciandikitwo. Niguo. The Standard ndumwe na Daily Nation. Na kindu kia maki andu kama u. Muruthi ucio ra riuga kuria kuritagwo rungai. Wagita kunyitwo niki. Ndona Janet Gatehi ona tiga ni CCTV ronire ri. Ronire uraruga ruthingo. Ukomana ni ngui. Ni ngui. Na ni urite ithathatu. Itanjira atiriri no ume we. Ndogiuma Muruthi okole we Morani. Masa Morani ni mahuranaga nayo. Ni ndingiuma. No nanga ni tuthiete gukora miruthi iyo. Nise ko kwari mutitui. Ko kwari kwa nyamu. Nithio twakire muhara-ini wa nyamu. Nithio tucingataga kwao. Nithio tucikorete. No atiriri. Ni nyamu ndungi reason nayo. Ni kuremwo maremagwo gucicokereria gucihingira wega kana niki. Ni nyamu ndi reasonaga. Taru no ume aikoka jora ima ni kuhuta. Nyamu ici hita ndi kuhuta. Na ne moru murocemania. No ni rore raruga we. Muruthi. Rore raruga. Wecia gucio ni guo hana atia. Tajiro rugete uguo wenja. Tutajira mwana keithio twakieherire hau. Tajira mwana keritwo ni kairitu kamutware mumagaria mutware rungai. Ucemania naguo. Uregere fara. Orire wakainukia kaingira kwao ri. Ugicoka ugithi gucaria nduthi ri. Ucemanie naguo. Ungerira ne gake uko. Thank you. Twacokeria na ngatheti. Good morning. Skiza chapa. Ushinde. Haririchi? Yes. Huyu dada? Namuona. Ana pesa 1,100. Umesema kwamba kuna mjengo ambao utamalizia nyumba yako na mumeo. Mlikuwa mnajenga. Ndugu zangu wake ni kama hawa, wale ambao wanatafuta pesa, wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki, labda utapata 1,000,000. Asante. Skiza chapa. Ushinde. Neki. Tigo tora nyumba no mutekuriha. Enough is enough. Baba ko tariha nyumba. He kaundu njui mutoi. Ukai. Baba no kuri ko turehaga. Endi. Tikatara tindanira nyumba icio. Mahiga magititwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Ridge Phase 2. Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center. Terine Red Soil farafara de nyoe kwena mae na thitima. Thogora ne giribagana kenda ma mirongo ere deposit giribagana matatu. Palace ori hena mieri tadatu. Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. Imwe cia dalili iria cionanagia mundu ni aratangika kumana na thina wa meciria ni gukoma muno kana kwaga toro, kuongerera kana kunyihia urito makiria, kuremwo ni kuria kana kuria makiria na ingi nyingi. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services. Ni tugwiciragia. Rihorera hindi iria ndiriona kritika akirira na giconorithio nginya hindi iria urituma kritika rire wikare ukimenyaga nie ndi Charlene Richard Luthra. Mama no ngurie undu no unjurie riu no ucio urabangire uhiki wa Sona ni tondu wake kwaria ma ithwe twina munyaka no kihiko-ini kianyu mami ndari munyaka Mau. Kuria Washington DC kuria president ya riri. Ni thaa ithano.
na ndagika 38 cia utuku. Ugo nĩ meigereire. Natumirwo nĩ Roba ihime no nginya mambe merorere ngathĩti. Twarikia ngathĩti rĩ. Nĩguo maigagĩrĩra. Nigetha rĩu meigĩrĩre nigetha magacoka mamũkĩre president rũciũ. Ũmũthĩ kwao. Nĩ wega rĩu Njoroge rĩ. Ũngĩtĩkĩra rĩ. No twanjie na Daily Nation. Yes. Na no tukenje na mbica ya president William Ruto na mutumia wake Rachel marĩ kũrĩa America. Gũkũ nĩ magĩcuka kiwanja kia ndege kia Joint Base Andrews kũrĩa Maryland, Washington. Maramũkĩrio nĩ First Lady wa America Jill Biden. Na president araria wega wa bũrũri ũyũ. Na nĩ egũka indo ndegũcoka moko matheri. Tarĩu kambuni ya Coca-Cola nĩ ĩretĩkĩrire kũigĩrĩra ciringi bilioni 23 kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Koguo nona macio no mawĩra mongerereka gũkũ gwitũ. Ũguo ndathiĩte mĩago athiĩte wĩra. Na kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ nĩ arendia Nairobi ita destination njega. Nĩ kũritonga nyingĩ mũno America. Kũritonga mũno cingĩrwo atĩrĩrĩ rĩu kai Nairobi mũigithie Nairobi nĩ kwega. Nairobi gwĩ thayũ. Nairobi nĩ bũrũri mwega. Yani Nairobi nĩ kũndũ kwega. Nairobi nĩ kuo nĩ ta London ya Africa. Makerwo atĩrĩrĩ ndroka atĩ Nairobi ũkaigua atĩ gũtirĩ thitima, gũtirĩ maĩ, gũtirĩ barabara. Ndwe hende kwendagio ta tũikara mĩtitũ-inĩ. Ona jamu nĩ twahũranire nayo. Kwĩ session imwe cia kĩmabũrũri ciendagia Nairobi tarĩ kũndũ nginya ũtangĩona nginya bafu. Cia gũcambia. Tandũ methambagĩra rũĩ. Mama tũcambĩtie twethambagĩra Nairobi River. Rĩu Nairobi nĩ yagĩrire na president nĩ arakĩmĩugĩrĩria na njĩra njega na aigithia nĩ megũka. No rĩrĩ iria ciakĩrwo ritũ nĩ cia mũndũ wĩtagwo Senator wa Busia Okia Okoitio Omtata. Okia Okoitio Omtata nĩ senator toguo wa gweta wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Busia na athita igoti-inĩ no hena ciũria igĩrĩ irorio tondũ kĩrĩa kĩmũtwarĩte igoti-inĩ rĩ nĩ kuga mũtaratara wa ũmenyereire ũratuĩka watho mendekithia ma mũtaratara ũgacoka ũtuĩke watho rĩ wa ĩno ũyũ ũgũtwarithia mwaka wa kĩgĩna wa thirikari mwaka ũkĩte rĩ ndũrĩ ũrakinyanĩra itiguo nĩ hĩndĩ wĩ gwakuoywo mawoni rĩu athiĩte igoti-inĩ akĩenda atĩrĩrĩ ũrũgamio in totality tondũ karani wa mbunge Samuel Njoroge arĩ gwĩta mũingĩ wĩyumĩrie ũheane mawoni mao. Nĩ page 7 ngathĩti-inĩ no ya Daily Nation. Tondũ thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ ĩrenda kũhũthĩra ciringi tirilioni 3 na bilioni 900 kwanjĩrĩria mweri wa mũgwanja irĩ mahũthĩro ma thirikari ma mwaka wa 2024-2025. Rĩu mũndũ gwĩtwo Okia Okoitio Omtata na mũndũ wĩtwo Eliud Karanja Matindi nĩ mareganĩte na ũhoro wa mbunge wa maharĩria ma watho ũcio na nĩkĩo marera igoti atĩrĩrĩ giriai mũingĩ ndũgathiĩ no kũratuĩka ũguo areka nĩ kũrũga mbere ya ndarama. Ni tondu ndukiri uragituika watho na ndikana nĩ kũhĩtũkio kana andũ nĩ mekũhĩtũkĩra kana andũ maruta mawoni mekuga kĩkĩeherio na kĩkĩongererwo. No watho ũcio nĩ wendekithĩtie maũndũ maya. Nĩ wendekithĩtie atĩrĩrĩ angĩkorwo we ũrutaga wĩra kũrĩa informal sector nĩ kwa jua kari mũcara kĩrĩa ũthũkũmaga o mweri nĩ ũrĩ neanaga 1.5% ciũke gwaka nyũmba na ndũkahũthie andũ a jua kari onao nĩ mathũkũmaga mbeca nyingĩ mũno. 1.5% we ukoragwo jua kari nĩ ũrĩ neaga thirikari cigoka gwaka nyũmba na jua kari nĩ nginya mũndũ na kioski ona saloon. Tareke njũrie kĩũria kama na gĩkene na gĩtĩo kĩnene mũno nituge mũndũ arũkomaga o wĩra wothe kana nĩ makorobia endagia kana nĩ kĩendagia rĩ na nĩ akinyĩtie ngiri 24 rĩ nĩ agire kũrengwo igoti nĩ ekũreha ici cia nyũmba 1.5%. Tondũ mũndũ wothe wandĩkĩtwo wĩra kũrĩa kũngĩ guothe agĩkorwo nĩ akĩrĩtie ngiri 24 rĩ nĩ arĩhaga igoti. So aikorwo we njĩra ĩno nĩyo thũkũmaga nayo na nĩ ikinyĩtie gĩkĩro kĩu rĩ ngwĩciria nĩ wega ona we ũkorwo wĩkĩ wĩ hakũrĩha igoti ĩtwarĩtie maharĩ rĩ nĩguo twacoka tũkerwo nĩ marendekithia mũgate nĩ kuongererwo na 16% na nĩ gũtũma mũgate wongererwo na ciringi 10. Ũguo kũhutia andũ aingĩ tondũ andũ aingĩ megagũraga mũgate rũcinĩ. Ndegura mũndũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ hanini tu atĩ no tũrĩa ngwacĩ kana ndũma ĩtĩkia kana ũrege no na ndũma na ngwacĩ ciĩgoro gũkĩra mũgate. But either way rĩ nĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ ndũkarie mũgate ndũkage kũrĩa mũgate tondũ ũngĩ wa afford nĩ ndĩrenda ũrege kũrĩa mũgate tondũ ndũrawenda nĩ wanyita ndũgakorwo atĩ kĩrĩa kĩragirio ũrĩe mũgate nĩ tondũ ndũngĩ ũkinyĩra nĩ ũndũ wa igoti no aikorwo hena ndũma na hena ngwacĩ na hena mũgate rĩ ũgakorwo no ũrĩe kĩrĩa gĩothe ũngĩenda karĩ icio ithatũ nĩ tondũ ti ũndũ wa igoti. No na ngari ya Njoroge ũragũrire KDP Gari mahoya mwega from Kamau's mouth to God ears. Amen. Ndamukira. Ena Prado Jero KDP. Nona ngari uragurire? Ni uri mirihagira gatagati ga ciringi 5,000 nginya ciringi 1,100 o mwaka. Tajira namba ici ciothe roho rakuonia KDP
double 2 icio ngediko gweta double 2 ya mwisho F niyo Njoroge nayo ena KDP gari njeru na ina ndereba aya no igwa urire hagira gari obia cigana between 5,000 nginya ciringi 1,100 o mwaka wona watho uyu wahitukio kana 2.5% ya value ya mutoko ucio ndakuria atire Kamau Akenya ti thina mena gwa kuriha igoti thina kuriha igoti ni riri maundu mari igoti riri ngigwikira ri no moracoka muko guthi gwika taru for example ikoro urande de igoti Joka ningi no thukuru iria gutwara mwana ari no muhuko gucoka thibitari iria gutwara mami kana ndetware kana ndware mwana wakwa ari no muhuko gucoka koro maundu ma mothe turariha igoti na twitio 50% rutiga 30 no ati gutire handu racoka muhuko guthi gwika maundu ma igoti ria gerire gwikari there is no problem koguo thirikari ha ina wira muritu muno ti kuya igoti ritu ta gutigire ati mbeca ci wira ria cia thikuru tari ni wagiriria ndigacoke muhuko gwika maundu macio reke nguongerere maundu magoti mangi ndirikitie aya ndaiga ni marikia magoti nona kindu gigwitwo maguta ma kuruga maguta ma kuruga marongererwo na 25% metago edible oils macio muona mongererwo meko gia goro tuririaga mucamuro na kuhehia macoke andu aria mandikitwo kwa maguta ma kuruga aingi ao ni megugibutwo marongerera na kiete marongerera na 25% na ndio ria maguta mendagio ma kuruga no njuriria wa Kang'ethe no oguraga anjire aguraga maguta ma kuruga atia wagithiji maguta megoro hendi marari na goro ninge maracoka maragwa riu ninge macoka mongererwo ri na maguta megoro Kamau aiko ndegwa nginya riu umenye wahutia maguta urahutia nginya thabuni indo icio cio thabuni wa kibandi one ukugia goro muno no omtata na githite gotini akagiria muthie mukaheane maoni tuthikire kiria rorio ri uguo wathi goti-ini tutari turatuika mutaratara ri ni kuroga waroga mbere ya drama have you jumped the gun niguo arerwo tuthie page 3 moigwa cia mubunge wa Gatundo South wetagwo Gabriel Kagombe GG Kagombe murata waku wa gite kia mbere ti wa gite kia mbere no ni murata wa Njoroge wa gite kia mbere mweshimiwa Kagombe wa Gatundo South ena mathina matahana tondu kuratuika Kagombe ne uthirire fundoki Kagombe ne uthirire fundoki akikia rithathi hoya iyo na rithathi iyo ikigutha mwana kio gwitwo David Duati wa miaka 26 mutwarithia wa nduthi na Duati akiura thakame muno nginya agikua na Duati atwarithagia boda boda na uririkane uhoro ucio wa mubunge ya kiruta mucinga arathukieri ni undu uronekana video na ni harerwa the incident is captured in a viral video. Na mundu gwitwo Kagombe gugituika ahurire Duati rithathi ya ng'ong'o ikimira githuri na kuratika family yao na mwaria wa family no reto Harrison Ndirango araiga atiri ni brother ya Duati tutiguthika muru wa maito Duati nginyagia borithi monani atiriri mena itanya ria guthitanga mwikuirwo na turihwo riu ri munene wa borithi Kiambu etagwo Michael Mushiri Mushiri arerire ngatheti ya Nation rugano ruru rwandikitwo ni Simon Ciuri ati ndangihota kwenda kwaria uhoro wa cira uyu amucira uyu riu ni uroirwo ni DCI riu we Kiambu Road cira wa murata wa Njoroge mubunge wa Gatundo South Gabriel Kagombe wa gwikwirwa kuratha mundu rithathi kuma na ng'ong'o ikoimira na githuri aroraga mwanake wa miaka 26 Duati mutwarithia wa boda boda hindi ria kwari riri na ngucanio kuria Thika in fact na tiga tundu tigwake you know that ona nikio kirandakaria ni muceneneko tigwake ni guthie kwene wathi kwene kuruta bara ucio ni gwetagwo muceneneko na muhahi nderirwo ungingirira ngui ene ri ni Archbishop Haron Ngaroia ri ni ta kunyita ngui matu ni one ta kunyita kigui matu kwigwatira ngui ene ni ta kunyita kigui matu kana kwihagira thagiri mutwe riu na kiria kwariri kuria kundu gugwitwo Thika ri ni kwari na gathina kegi horo wa waki wa thoko na ni hari na thina gatagati ka MCA wa kundu gugwitwo Kameno na mubunge wa Thika ugitwo Alice Wambui wa Ng'ang'a MCA wa Kameno etagwo Peter Aburu MCA akoiga atiriri thoko eno ya kiganjo ciringi milioni 55 ri ni ya county government nake mundu gwitwo Alice Wambui wa Ng'ang'a kaiga atiriri ona ni ndita mutongoria wa Thika nije guko nginyita itemi hari waki wake wa thoko eno riu murata wa Njoroge gwitwo Kagombe kuratuika nio ikaine na maundu maya attacking the media ni kuratuika ni mundu wa ngui agikora andu a media ni amakumaga get crashing counter events ona ndahoda ona ginya borithi
atetetwo ni mundu ukoraga nioka na okaga ngui okaga bunjo na gucambia governor Kimani wa Matangi atire we athurirwo ni andu a Gatundu South athii arehage ngui ati wira uria munene Kagombe Jiji Kagombe ekaga ni gucambia discrediting Kiambu governor Kimani wa Matangi niguo wira uria aheirwo ni andu a Gatundu South aca aheirwo wira ni andu a Gatundu South ahurage andu rithathi papa uria kwenda na no igwa ti andu a Gatundu atetagira athiete thika kwene athirete kunyita ngui ene matu riu uhoro ni uragithuthurio na muthenya wira ni araumirire na arauga ati tiwe urekire ati ngai echo ciarehirwo ni his political rivals no wanjira he video aroneka akiruta fundoki ni arageria kwirutania video na akaiga atiriri in the ensuing altercation ugo ni kuga atia hindi ria ngai acio umirire ri I and other residents were injured. When andu angere ni matihirio ni gwarandikire mutambo-ini wa X. Ona gigithungu ndwanjagiriria na I. We. Wanjagiriria na riri. Other and I. Yani acio nani. Nani. Githungu kiega. I and other residents were injured. Ati ni atihirio muheshimiwa Kagombe wa Gatundu South hindi ria kwari ngahi akuria kiganjo no ni gwakuire mundu kana gutiakuire ndukura chikatiriri mundu ni oragirwo kana ndoragirwo mwanake Nduati wa boda boda akuire kuringana na maraiga akuire kuringana na kindu kiretwo gunshot wound iria yarahire kindu ta excessive bleeding mundu ucio akiura thakame tondu rithathi ingirire na mugongo ya ya ngongoma mwanake utari gicomokera githuri mwanake waimirite na nduthi yake gwithukumira rikura mwanake akihurwo rithathi riu reke ngwire Kamau haria hanyitana biu ni kire kiangenie neti uhoro ni woetwo ni homicide department na maratongorerio mundu gwitwo Martin Nyuguto ni kire ngiuria ni kihoto kioneke gwi family ya Nduati gutekumakania no kana no wa githinji witu watho nduyu tongoria watho nduyu na Kamau ni watho nduri gitonga kana muthini kihoto kia Nduati ni gikinyirwo mwanake wa nduthi wa miaka 26 kihoto giake ni gikinyirwo uria wa murathire ni athie njera tari angi na riri na noigwa family no reraiga tutiguthika mundu wa maitu ginya until the police and the government show the commitment to investigate and compensate. Yes, atana thiko tumenye no amuragire muru wa maitu no korwe na twana ni tugutwiria giko he na twana no twire na twana turamutegemeaga mundu araimagira guthi gwithukumira na boda boda we muheshimiwa ukandikwo wira ni andu a Gatundu wacoko gathi ukahuthira mucinga no akurire anyway a good friend ru no rethia kumuona acha kama ureke ngwire atiriri I will tell you something ona mundu murata waku ni take responsibility of his action kama utondo tikuga ati tondu wi murata waku ari uthio kaga uri wothe kwenda na kuu uguo ati tondu wi murata kana wi murata wa andu ari angi tondu ona no murata wa nginya anene angi ona kungira abebe muzigo wake na haha atire ati guteithio Nduati muoyo wa Nduati ni wa bata ota wa muheshimiwa na oguo Jiji aciaritwo ni aciari yake noguo mwanake uyu noguo Nduati aciarirwo ni aciari yake oguo mweshimwa akoe mubunge arihagwo mamilioni noguo Nduati akenaga agikua na nduthi yake agathukuma cingicio 200 na twambe tumenye atiriri aikari ni makoragwo na right ya kunegena na gukirira atongoria ao kuguo na gugikorwo kwina ngui nikio kwiragwo mutongoria akorwo we ndarabatara mucinga ithe na bodyguard ithia hetwo ni thirikari akaheo muthigari wa kumurangira muthigari ndangiarathukirie mucinga uguo riu ri twanjia kuragwo ri ni amariki mathuraga Njoroge ati ta riu ni ngwigwa gwa guthie miene ndukoragwo mwithuragwo ni atongoria mwanja kuthira bunduki guturaga gutunina muroria na kia nduthi ki atiriri tondu ni gukire mawatho maria magituma mundu akiheo mucinga na ina maundu ta macio ri niki kiroragwo nigetha mundu aheo bunduki no twirirwo ni ndikona kira njui no nginya kurorwo riri ugima waku wa meciria kana wina hakiri njaga kana kiki ni kindu wamenya atiriri ni kindu gia kwigitira kana ni mawi no gwati o wothe na no gwati mahiga na mucinga iratwarana ha Njoroge Nduati mwanake wa nduthi wa 26 years ahurwo rithathi ya ng'ong'o yoimira githuri oira thakame akua ki iyo ni thakame ya mundu wa Ngai na ndigaitika tuhu haya justice for Nduati nituthie page 4 na page 5 ciratwira ati ici no horo wa deputy ndurehera ngathiti-ini na ihenya andu kwehera tunua-ini twa andu na ihenya deputy president wa bururi Rigathi wa Gachagua
ndeto ciake nĩ mũgũcithomanga magatheti-inĩ nĩ mũgũcionanga ma TV-inĩ na gũcigua radio-inĩ nginya na kũrĩa ũguo hakuhĩ 2050 kĩndũ Rigathi wa Gachagua kuratuka kwĩna andũ amwe mara mutiganĩria kũrĩa gwa thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza no rĩu nake rĩ nĩ araikia mũgambo akera ũrĩa warĩ president wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta tũrute wĩra hamwe araugire atirĩrĩ na nĩngwenda taũre hĩndĩ ararĩkia nyaga we should put politics aside rekei tuige ũteti kando forgive one another and unite tũrekanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na tutuike kindu kimwe even our son Uhuru Kenyatta is welcome ona mwana witu mũrũ wa maitu Uhuru Muigai wa Kenyatta nitumukaribicete nituhingurite mirango ona kenioke tukorwo kindu kimwe tuthie rugendo ruru twi hamwe mwana witu Uhuru Kenyatta coka mucie tondu riu ri ni waigua kuratuika ati he mundu uretwo Ndindi Nyoro mubunge wa Kiharu kuratuika ati wira wake no kuhura Gachagua no kai Njoroge ni njarie ma ni ndaigua Ndindi ararumia Gachagua ndi ndaigua mama reke twarie ma iria ema unje ningwenda kuigua mundu wina handu ari athi akaigua mubunge wa Kiharu gwitwo Ndindi Nyoro ni arumia Gachagua ni ndi ndaigua no aria njiguite ri ni aria makona Ndindi haha kwa haha ona deputy president Rigathi Gachagua ningwenda handu mundu ri aigua akiuga ati ni ararumia kana akarumia Ndindi ndaigua thina wao ni riri ni aria me hakuhi nao tondu wathie kwa deputy president Rigathi wa Gachagua ri kwina andu me hau etiguo haha haya wathi kwa Ndindi ri na kwa andu me ha Murang'a na andu acio amwe ao ngeigua ri ni undu wa gwitigira gukaga guthurwo ri riu no nginya moke na ritwa ria Ndindi nigetha monie andu a Murang'a atiriri ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarehe president ũrĩa ũroka kana ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarugama na mũndũ wa gũkũ no menya ritwa nĩ kaũndũ karanjĩrĩirie atia kamwe na nĩ gatwarie mahari eri na twĩre mwĩroreri context ya ritwa ya ũndũ waimire ha gwatuĩkire atiriri Nyeri nĩ mũkoretwo na president na deputy president Kiambu nĩ mũkoretwo na president maita maigana merĩ rĩu mũgatuĩka atiriri Murang'a ri Murang'a nao manakorwo marĩ andũ anene thirikari niko kaũndũ karanjiri gwĩthege ta rĩu hĩndĩ ya wathani wa Moi Murang'a marĩ thirikari-inĩ gatagatĩ marĩ na secretary general wa kĩama gĩa KANU etagwo JJ Kamotho hĩndĩ ya Moi rĩrĩa mũiguaga Moi athaga bũrũri ũyũ Murang'a yarĩ thĩinĩ wa thirikari kũhetũkĩra JJ Kamotho rĩu maraiga atĩrĩrĩ gaka nĩ kahinda kao nao gũkorwo marĩ na mũtongoria wa gĩkĩro kĩa deputy kana president tondu maraiga nĩ makoretwo makiumagaria arĩa angĩ ndirĩ na ũru no mau nĩ meciria mahĩtũkane mahinda ũcio ti ũndũ ũngĩmateithia tondu president ndangĩthurwo nĩ Murang'a ĩika twĩ hamwe president athuragwo nĩ bũrũri wĩ wothe ĩkai wega mũtige kwendia Ndindi wanyu wa Murang'a kana tiguo endiai Ndindi wanyu arĩ ta mũndũ ũngĩteithia makĩria bũrũri wa Kenya tondu ndagathurwo wa Murang'a ta rĩu rĩ tũtiathurire William Ruto ndakoragwo president wa Uasin Gishu acha na thire bũrũri wothe agĩethaga kura president wa bũrũri koguo mutige kuga ati andu a Murang'a ya andu ataita makoiga atia haya tani tuthie page Nyandarua ona tuli tuonaga PS ni kule PS wa farafara haya nituthie page 5 yes. Commissioner wa umwe wa commissioners a CRA ni Commission on Revenue Allocation aroiga atia arauga atiriri ririkithia ria deputy president ria kuga ati gukorwo na one man one vote one shilling one man one vote one shilling ndĩgĩkorwo tu nokĩo kĩgeri kĩrĩa kĩngĩhota gũtigĩrĩra atĩ mbeca cia bũrũri wa Kenya nĩ ciaga ũrĩa kwagĩrĩire ũhoro wa ũingĩ wa andũ rĩ ikĩo kĩgeri kĩmwe tu kĩngĩhota gũtuga atĩ nĩkĩo kĩrĩhũthĩragwo gũtigĩrĩra nĩ kwagĩo na mbia no maramwaka nĩkĩ tondu Gĩkũyũ kĩrenda one man one vote one shilling yes. Rĩu mũndũ ũramĩhũra nĩ arethũkĩria gwa Gĩkũyũ na agatũma deputy president witũ Rigathi wa Gachagua tũmwende mũno rĩu ũyũ commissioner arauga atĩrĩrĩ we want development to reach every corner of this country and when we use the one vote one shilling one parameter some Kenyans will be left behind tũtiregete gwaka bara cia gũthiĩ Nohwea tũtiregete gwaka bara cia gũthiĩ Nohwea no kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ mbia igaywo na ũingĩ wa
ando na tiko guo kana aikona kwanyu kwena ando 10,000 ri gogwa ko bara ya 10,000 reke tuyurie tuli ta Kenya tondu riri kiriki ndiyurie nikio ringi kirabamba mu Kenya hari ari niki kiagirie kurehe maendeleo ni andu metagia maendeleo kana ni maendeleo makoragwo ni andu yani taru tuge ni andu marehaga maendeleo ni andu marehaga maendeleo Njoroge taru koraga atiri andu marendia migunda maratutwara Malindi magatutwara na kuu kungi guothe tugathi tuka develop andu mathi magura mugunda kuu ri thirikari kona kundu kundu kando ikarehe barabara ikarehe thitima ikarehe mai taru gorie ri ni we handu hatako Kikope Kikope ndahona Kikope tio turuga kuria nyama ona tukajigua Kamagira ni mahathukirie muno Kamagira ni andara moka kugia mundu ati ukato kwenderia nyama ni kuria cio no broka cia nyama no njira ya kwendia andu acio ndukane de horo wa mathukagia wira wa mundu tondu akwendagiria nyama 1,000 aringi ni 800 neri ni make ni andu oru muno no gukiria kiwe niki ndaruta wira ungi maira kiri maingi aragiuka kunjira haria ngura na njui ndiaga hacihi Serengeti fair enough riu ri Kikope ri miaka iho mithia ngure hatia koragwo ugu hahana ginya parking ya marori manene ma transport na miaka rokeyo igutuka town nene muno ni andu manjiri gukaga hau makarugamaga hau mundu magiki analiciria ria ingiheheria ndukanyama ri igithe to marie unginake aguka ingiga M-Pesa ri igithe to ingiga maguta ingiaka kanyumba ka matereba ga ukomari town igigate koguo andu nio makuragia kundu koguo na kuku meneno ya rugongo rwa bururi guku kogwe komori ona ni meke maundu ni matige uka gwikara Isili ni macoke na kuria wone maendeleo megwitwara ku direct macoke matwende muno tuli ta Gikuyu tondu ithui matuthiaga handu heihiga hagatuika mugunda tondu maraiga atiriri we are not going to consider that because it never came from any county ate gutire county ratwarire ikaya ria muthemba ucio ria 1 man 1 vote 1 shilling koguo matigwe cirio horo ucio no Gikuyu kirauga kirenda 1 man 1 vote 1 shilling taru aroria atiriri how will this revenue sharing formula accommodate the interest of a large scale farmer who provides food for the rest of Kenyans tondu goko kwanyu mwena andu ingi na makuhaniririe muno ri mundu wena kimugura kineta ika 1,000 urimaga irio cia guteithia Kenya ekumulika atia atuguteithia ni kwendia mendagia irio ti gutuhe matuheaga tondu ate who provides food for the rest who sells food ni ha gatheti ni macenjie matiago ni provide ni kwendia the large scale farmer who sells food not provides ni kugura tuguraga irio ti kwehe tuheagwo tondu atongoria akuma guku county ici classifyagwo ta arid and semi arid lands metago have also dismissed the idea ni mararegana na riciria ri tondu riri ona kwao ni rirahurwo ni andu akwa they are vowing to counter it with their own proposal the 1 man 1 vote 1 kilometer revenue sharing formula which is likely to further complicate the country's politics gogo Njoroge niki hakiroranio no menya niki kiroranio interest ni 1 shilling ni metekerete horo wa 1 man ni metekerete horo wa 1 vote na makauga 1 kilometer ithio na ithio goko gwitu kurerwo ni 1 man na 1 vote na 1 shilling kogo shilingi no irarehe the shilingi yumaga ku becha ciumaga ku nigotie kiatiriri basi kiria county ya ruta kibeca ri kana kimuhuko ri bakaheo percentage nona ndo ya koko asal ni metuaga thini na tia thini Njoroge wa githinji urakora mundu na ngamira 200 ngamira mune makiria milioni urakora mundu na tufuri ngiri na mburi mwe matwendagiria tia cioka huko 10,000 irakinya huko erima ku 10 ikinya huko 50 twarie mama iria etagwo mundu ucio ni muthini acha guko gwitu woka mugundu uria munene matwi naguo ni 40 by 80 40 by 80 ati gwakwa twahura nguo tugita mai moka gwaku akiritwo ni mundu wina mburi 20 na kuria ni andu ni matige gwitua methina amwe ti matithina tajiratire kama utondo na kwagaramire ti thina tareke ngorie kama utondo no turithia icirici no ciririo na Kenya no mareyuria ungirugaire bururi wa Kenya mbeca kugaywo ri njireria ite kuhutia ite gukuruha mundu ungi na kuria ne kuruhe na andu othe maigweta maiganira niriku maundu mere andu percentage yao ya mundu ikoro ni onene population iko ni kindu kira kinene wa keri uria muciarithagia aiko ng'ombe yaku ni kamaga iria ringi ngumihe ndire miru nyingi aiko ni heanaga iria riria ringi twi hamwe aikoro ni ngorora nginya kio kianyu Njoroge wa githinji kuri andu angi matindaga wira ni kurura guku na tuthie page 10 12 12 ni wega rimwe kuri wodi andu aria mekio
mundu wikione abati agacokagirio guoko no tukuhinyiriria. I agree kiria tondu kwaria mari na ni ndiugo ati tondu turaria Gikuyu ri ni nyonaga Mugikuyu athia handu hagacenjia. Mugikuyu ni athiaga handu heihiga akaritua mugunda na rikarimwo hakoima nyeni na matunda. Ithio na kindu gituhitagiria ni unyihu wa migunda. Ni migunda tutari Njoroge na andu aya me guku kumu korono matwitikire na matuhe thayo na matia gatiba areguaga ati mundu no age property handu hothe no tumoni maundu maingi turuka mundu acokire na Gikuyu tutie wiru twauma na kuu tukona wiru twacoka gwitu nderirwo ni mundu uruirie uhoro ucio atiriri nona tugira muthanga ikamba-ini mwagira muthanga ikamba-ini ri rori rihagio ciringi 19,000 o mweri no ingithie icoke ringigire kindu ta mahiga niguo rori ni ndihire uthie na kugira muthanga igigire kware kana kindu kingi igetio 2,000 mundu ucio warora mbeca iria aratigia kuringana na uria maguta mongererekete na maundu mangiri ukona mundu ucio ni rateseka no andu ingira magira muthanga niko tondu muthanga ikamba ndwendagio marehagia kuikira rori yani sesi ya thirikari ni tondu ura muthanga urakirutwo ruwe na ribere rakiuma but now the problem ni riri andu ikamba-ini matigura muthanga kugu nyumu gya kugira muthanga ku ikamba-ini ri na matingiona kiria thirikari cia ku county stikuona kindu stingiona kindu yakura mange twetekera na matuhimberie tondu ithu tutithuire andu ithu twendete andu Gikuyu ni kiendete kabira icingi ndikane uguo ene Njoroge ni thiaga Roysambu garaci ngakora kabira ciothe hau cikenaniire muno makiruta wira ukabira ukaga gwakinya uteti maingire the moment mwale kigo politics ndio niguo wonaga one Mugikuyu one Mujaruo one Mukalenjin one Mukia wherever no makora makenete muno makiruta ndio muraruta wira taru ngithi guthondekerwo ngari ha Ngirogo ni ri Mujaruo akororere panel beating Mugikuyu akuohere waya Muikamba akororere maguru ungiakurugire uiguaga we Chege wapile spana ya nini ne 15 omondi wapi nini maruta wira wega mako kindu kimwe no to ngira kiria Kenya ni twendaine tiga tuthukagio ngoro ni ateti na kura andu aya angi no matuhimbirie na matwende muno no monio njira ni Gikuyu ha tuthi page 12 hanike kirathi na mbere haha uhande muti wihonokia ati kindu kiria kingituma tarudirirwo ni mundu atiriri na unjire kana niguo taruko tutia handite miti kana Wangari wa Maathai ndarwirire mutito wa Karurari Nairobi yake ande othe ngira ihurite mai no mai ugo marokaga mutito wa Karura wira uria waruta ni hindi andu mangiwona kunyita mai mau matika thukie no na muthuri we bica-ini eno page 12 uyu wena overall ya green macoka yakira miwani miiru muthuri wakoragwo guku gwitu tene Bidan Bogua eta Bidan Bogua akoragwo guku tene ari edita guku haya riu niwe mutongoria wa gikundi kiretwo Green Blue Africa Foundation ndurona ni miti marahanda riu gwiciria Bidan Bogua aratariria andu afata muti witagwo ati afata wa muti ucio na uhoro wa muthemba ucio Green Blue Africa Foundation ya Bidan Bogua ni imwe ya iria ciratongoria mihango-ini ya uhandi wa miti guku bururi-ini na nderirwo kaundu kangi marathomithia andu macoka magatigira nginya gukuonia kumenyerera muti muti ucio to kuhanda wahanda muti ugaikara ugithia kurora na ugatigirira ngoni wa fertilizer kana gathumu ugathie waitirie na mai ni gwetha namba ciake tutiriga kwaria nigetha ariuka agituhe githomo giki kia miti kana tiguo hau ni hega biu na nwira mwega Bidan Bogua wa Green Blue Africa Foundation uraruta tuthie page 31 na gitio kinene page 30 well niho uri niho ndi ni ndeto ciako ihau ni cia kuria Israel kria igotiria wikina area ke mafururi retagwo ICC ri kugerera mutongoria wa thitango witagwo Karim Khan ni ararutire ndumiriri araiga atiriri ati ni marenda kunyita utongoria wa kiama kia Hamas odumwe na utongoria wa Israel na utongoria wa Israel marahutia Prime Minister Benjamin Netanyahu na mutongoria wa Biraro bururi-ini ucio ndikani mutongoria wa Biraro something ni wa munene wa defense ati nimekunyitwo Kamau mathi magacokia ciuria cia uitangi wa thakame ya kimumu economic sitagwatikira mauaji ya halaiki itagwatia genocide riu maiga nimekunyitwo manyiteo nimekunyitwo
manyite Israeli Prime Minister wetagwo Benjamin Netanyahu na mutongoria wa kiama na atongoria arĩa matongoragia gikundi kia Hamas kiria kirwagira ihoto cia bũrũri wa Palestine kana mwena wa Gaza na ni mambe manyite mundu wetagwo Yahya Sinwar ni mutongoria wa Hamas kuria Gaza manyite mundu wetagwo Mohammed Diab Ibrahim al-Masri oikaina muno ta Mohammed Diab ni wa commander wa mboto ya Al-Qassam iria ikoragwo kuri Hamas aria moragire ciana cia Yahudi macoka manyite Ismail Haniyeh uria niwe munene wa uteti wa Hamas macoka kuga ni maretha Netanyahu Njoroge bica norona haha ni mathiko ma ciana cia Ayahudi aria moragitwo ni Hamas kihakene na muno na wado Hamas maraiga atiriri kana uyu araiga atiriri gukuite miena yeri gukuite mwena wa Israel na gwakwa mwena wa Hamas no wogitire uri ungi no wanjirie andu a Hamas ri nio mogitire mu Israeli no nake mu Israeli maundu maria ekite andu a Hamas kuria Gaza ri kana andu a Gaza gutegutarwo ati kana ni toi akienda go flash out Hamas ri kwina kindu gitagwo collateral ni gukuite ginya ciana onakuo tiwira wa mu Israeli kugitira itoi ndenda turekie na back page afu nituguthi cartoon ni waigua thirikari ino ikuo ne yeheria mubango wa kuhe ciana irio ciana citu ciathie cukuru agikonda na ria mucie etindaga na ngaragu tene thirikari ni iraheanaga irio ciana ikari tuirio Njoroge na mwana ndegukira tuirio tuingi turarutaga ciringi bilioni 5 o mwaka tukahe ciana tamenya riu ni ireheririo ukarigwa turakirego magoti make ningi cukuru gutire mai matheru ma kunywa gutire gacuru gutire gatheri gutire ni nako na ni ciana ni iretikirite guthoma muno tondu Njoroge reke ngwire he mwana utona gia kuria Tiriri kama unaona twana tutu tumworona haha tumwe kagiaga kuria gwo wagweta thukuru gekurarira ogu millions of poor children go to school because of food na ciana ti theni mwana ti mutheni ni kuma imete kundu kwena gutari na uhoti wa kimuhuko gutire mwana mutheni na gutire munyinyi mukia ni muciari wake no ti mwana na muciari no uhoti wa kimbeca atari to guti muciari ungenda guthura kuhe mwana gya kuria niguo na mbeca ni ciagagira muciari ni kwaga wira rege kira arari magakorwa ura kirathuka rera rirathukia muciari no arakinyirwo na magoti muciari akahinyerereka ni kama udiri hinde gatwira mundu ni kwaga never ever judge anyone tondu na dukanone tata kage ni gucenjagia we twanona gukigaruruka twanona andu makiria thina na ciana ici ni ciheo gya kuria thirikari ni cokie mubango wa irio kuri ciana citu riu umenye mwaga kuhe ciana ici gya kuria thirikari tukwona turitu twingi muno tukihika early marriages ni kai ona guciara mate guciara muno riu and many dropping out of school thina ni muru it's very critical nona kaida ka miaka 5 nginya miaka 18 mwana agiko atari thukuru maundu maria moritu maria ageragira nginya mamwe gufoco kuhuthirwa uruta ngombo cia kuona na kimwiri na amwe gutuika nginya riu muturo wao no wacenjia forever guthuka arafu menya atiriri ona andu anawanga andu aturesha riri ni dika ntondo matithuragwo ndu athire ndu moyo na ndungi mamenya na matiuka wika campaign tutimoy tariu Njoroge ri nuona riri thirikari rahe ciana irio tuge marahe matumbe ni matumbe mo magoro ku icagini ni uguo haya ni maranywa curu ni mutumia wa itura uheirwo wira wa kukia curu ucio haya ngimeno mararia ndui arugi mario no aitura etiguo koguo mbeca icio citigagwo oku teru riri kuigwa wa matangi ni araheana ni arahe ciana cia Kiambu itumbe rimire ngokwiria aheanire no inyu muragurirwo koguo mbeca no ira security kwanyu correct riu aya ni moka ni meheria nigetha kari ku mbeca iratwarwo Njoroge aiko ni tukuima ciana irio no tuime ciana irio biu biu yeya wakwa
tuthi America ndirori atiri drafters are proposals ici ne ngukura ndirakurire iratirire are they Kenyans ni ya Kenya mako treasury nona haha town treasury building matidako matimaga nyumba yo matiwe ground irauga atia atio maikara nyumba yo nio mabangaga maundu maya mothe uria makanengera mubunge matirigaini hau mubunge nake handu ecirie undu urahutia andu akwa atia agathi akahitukia kama gutika muri na gicikori ndoi muri ana moko ne aheaga ndio matioi ati kwi mwana tha ici kwi muciari urarora ciana ciake akarigo gwika ati twambe tuone katuni turegeta tucoka yes cartoon ene gukonete keno page 17 keno horo eno ngona tuguthoma story igire page 17 ya gatheti ya The Standard hena muthuri wina ifuku inene ma riretwo one man one vote one shilling BBI ne cover ifuku rere acha donate rere tene hidiria BBI yari hori niko cungacungite amikomeiri yo ndikahuburio ni mundu amithome na uria wamunete athome BBI ri akimwira nie ndathie bae haya ruo muthi uyu ri araina rege riu uyu nake ne ifuku ari thome na akiuria wa wekirwa atiri we no gukena ne araina karimbo kariko no ndakwiraga kainge woni we jase nanga kuririkanya onaga noa ando matigo kerigana mama menya ndio mageria gikoyeri ayo ngorona how the bica ici ciere ndio mageria gikoyeri gikoyo kiega tokoria tu gikoyo gikoyo kiega neri no makuiguithie omune mwana gikoyo gicama aeri na nimendete ruriri nimendete nyumba yao muno undu mwe mutoya udemwe kario marera karikio ndiraigua kigoci kia riri welcome home ni akiri ho hau niguo ni nyumba itu ni andu tu ndunge nitomba tukirie tucokerie na gatheti ya The Standard no ni reke ngwire ona tukiuga gwa kiria ni riria atiri riria Uhuru wa Kenyatta president wa kana wa bururi wa Kenya agatamburukia guoko ndamburukiria gwaku riwe ni we Uhuru magaithanie na deputy president Rigathi wa Gachagua riu ni Gachagua magaithanie atia uguo muthenya ucio mburi no igakomera ndara ni gikeno kiria ngakena makerana atia kigo kia mbere nyumba itu withayo nyumba itu twendane good undu ucio ni ukangenia muno turacokeria na gatheti ya The Standard Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route, or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. PCEA Gathogo Medical Center na nyitite miangi ni magatafanio rigitani utari marihi tariki 31 mweri wa 5 kiharu-ini gia kanitha wa PCEA Gathogo Komothai Githunguri kwambiriria thaa 2 cia rucini. Magathorima muingi mirimu ta kansa ya muthiori, ya nyondo, ya mahuri, cervical cancer, murimu wa shukari, blood pressure na mirimu ingi hatari marihi. Ni undu horo makiria hura namba ici. Ni urigitani utari marihi uria gatafanirio kiharu-ini gia kanitha wa PCEA Gathogo Komothai Githunguri tariki 31 mweri wa 5 na urugamirirwo ni Royal Media Services. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana.
Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Uma kuria gothe uma wacina maguta maura njira ngigicina maguta guka kunjira ndeto cia kwĩrwo ni ũhoro wĩna ma ni ũhoro wĩna ni andũ mamu Hango ndeheaga mũndũ cancer, bacteria ndeheaga mũndũ cancer. HPV watanagio kĩmwĩrĩ. Jukiwa General Agencies Limited ni aramatio tonga mega tuna uigirĩrĩki munene bũrũri-inĩ. Oho nĩ makũheaga maita matano ma rent ya nyũmba ciaku ta advance, magakũrengaga o kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0743 227 881. Weharirie kwirorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Mboco nĩ cia mĩthemba nĩ mĩingĩ nini na nene. Mboco ĩrĩa nene noe ĩtagwo noe, tũmũhũre irohe. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Inoro TV. ya mune njoroge ya mune ngojagire gucokeria gararan na kongoi kongoi nikuga thank you gararan nikuga ni kuhoreru one ni ndiretha riri ni ndiretha mukarabati gwiji kuja karabati kada itagwo the Don and ko wake ambure ucio ne ukuhe mundu gwitwo mukarabati ndije ndothome message ya Pastor Kuria ujeka ni kota kumithoma onea kana ndikota kumithoma onea I leave it to your own discretion. Ndikomethoma guyandikitwo. Thengi muno Pastor Kuria na nĩ wega muno na nĩ idea njega muno no icongirire ngui. Haya tuthie The Standard turerwo riu nundu wa KRA ugu iratindika andu na magoti. Riu kiria tugwika tuguthie marima. Ahuria biashara ni oge muno. Matindikwa na horo wa magotire. Tariu he kanyamu gaka getagwo e-teams. Gutingiaga uri ungikorira. Na riu andu ni maregire nginya riri biashara mundu rathia karihana pay bill kana till ni maregete irarihwo cash. Oguo thirikari ni kwaga egeciria ni hindi kuona mbeca tondu Njoroge wa Githinji twathie marimari egukiruta mbeca ko. Page 45 niguo turerwo black market riu nikuo gukorwo na mbeca. Andu ingi ni marigaga mbia ciao riri. Kundu gwitagwo atia mikondoro-ini na biashara irutagwo cia cash na uti mundu twaraga bia bengi ngwire kaundu ndiguthie iciringi enda kanyamu ngimurareke ndihe na thimu ngirwo acaruta haria enda withdraw pare ruta tubeca haria ucokeru uke na message riu thirikari ni kuhara biu ni kwage kwaga andu ni kura me kwihitha tondu gwere raiga John thiretwa riake John is not alone in the underground economy. John ndari aika. Ucio ne uhithania-ini wa mbeca. Ucio gitandari gitikira cia kiari cash. Ucio geretwo June, a pharmacist along Thika Road says she no longer uses money wallets of leading telecommunication companies. Ndahuthiraga horo wa thimu kurihwo mbeca. We heard they want to track our transactions.
turaigura ati marenda kwanjia guthuthuria uria thimu citu kana mitambo ya kimbeca turarihwo nayo. We don't want trouble, so we are preparing ahead. Na tondu tutikwenda thina na andu aya ri ithu turebangire o gatene biashara citu ni cash money. Riu ino era amplify riri kana era ongerera guoya wa riri wa Akenya ajua kari aria maranjitie kuhuthira mitandao kana small scale traders who had embraced mobile channels for ease of commerce. Andu aria marahembeirie kuriha kana kurihagwo na thimu ni tondu wa kuhuthia maundu riu ni manjitie kurira uhoro ucio wa thimu. Such moves could reduce government revenues. Neo hau ati makinya ma muthemba ucio ma kwenda kurora thimu cia andu uria ciramukira mbeca ni kunyihiria mekunyihiria thirikari kigina kia igoti. But also on the other side, it will create unfair competition for businesses that comply. No na kiora wafu atondu ucio ri ndagwe korwa mbere ke biashara no korwa wewe mundu wa biashara ungika atia. No na kama kiria ri ngwiraga atiriri ungenda kugia na compliance ri tiga kuthira kifua. Compliance ndirehagwo na enforcement. Compliance irehagwo na githomo kiega guthomithia andu na kuonia njira andu ati njira no ya kuri hari tondu kuratika ona kindu kimwe kiragia andu ri ni greater tax complexity. Yani ugakora nginya murihire wa igoti ni muritu muno. No anyita riu na goro haya tari ngithi matiraugire ona transfer charges ni guthigoro cia mbeca. Ona kuriha igoti tiko kuna thina nginya mutaratara wa kuriha igoti ri ni kigio nikio regwe kirwa atiriri taru the Kenya's vibrant jewelry sector known for its informal micro enterprises thrives partly due to high cost and complexity associated with formal operations. Kile gitumaga jewelry ikureri ni tondu wa andu aria ngikugio no na andu amafengi ona no maraugo horo ucio wa andu kugio andu amafengi kwetukira kiama kiao the Kenya Bankers Association marauga watho uyu wahitukio murigo ria mukorwo na gura ya wakwa uko muritu muno ndirori atiriri Njoroge thirikari ni iri matu andu aya maikaraga andu ndira kwira drafters na no gucokera ringi na gutura njuragia ri ayo ranjirie matiko makirugama koguo matira makio ni gugathurwo kana kwa gugathurwo kana ukakuhoya kura ri aya ni mamenyaga ati bururi wa Kenya toguo marerwo haha kurero if a customer taruma kerwa atiriri for example if a bank charges a customer 100 shillings for money transfer as the bill proposes an additional 39 bob. Yani no igwa tariko urari hasiri igana rimwe thikari yaku ogero shiringi 39 no ogero shiringi 9 nire ile gwika atia bankers warned that this is likely to push customers Kamau to transact in cash outside the globally recognized leading financial ecosystem. Tikwa kuguthie marima njira-ini cia nduma eni agiko gutwara mbeca bengi ne thina ari agiko gutuma mbeca bengi ne thina ari riu Njoroge turi cenjanagia mbeca kuria ribarori thirikari ni wegute na ndikana nere matu thirikari tangihota guka mito-ini yo rire ya andu kurora bill cigitwo ku it has no capacity. Yes ne nywe mukuthi hathara mbeca ici muretha ni kwaga cikwaga ni undu wa mawatho maya murarehe tigo murega mutiri na bia thirikari another 6 months mieri 6 iroka haya tuthi page 8 wagetheji ni meragwo ni tumeraga ni Kamau ni tumera ni meragwo no ndikana mema tondu aya ni rimwe ni meka maundu na githuri makauga no nginya hituke na no nginya hitukia iye page 8 hitukia iye no ni mugatukora ni mugakora mwana inchi ndikana nake mwana inchi ni page 8 riu ri Coca-Cola ni ngukwirite uhoro wao ni maraigerera mabilioni ma mbeca 23 billion in the next 5 years ni kambuni nene Coca-Cola no ndihahuragwo ni magoti bilioni 23 nicio mararehe Kenya na itingioka tiga president yake macerera arathire nginya Coca-Cola company headquarters cikoragwo ko kule Atlanta Georgia arari ku na maracira muno na andu acio na marakimura ni tuguka Kenya na shiringi bilioni 23 ni tuguka kuigerera undu ucio thirikari ni rekeranire agreement na andu na metagwo CDC Centers for Disease Control nigetha twote na KEMRI nigetha twote kugia na joint proclamation ya operationalization ya Kenya National Public Health Institute negwa no korogina tugithondekera dawa twithondekere na tukoragwo no thuthuria githondekere ta vaccine ni kama utari ya covid ra tuonire ni turabatara kuona indo ici turabatia kwiragira gwetagirira maundu mekirwo nanja wawere wa Nyamburi akundu guku ni agutuhenda to ici wega very well kama page 10 turikie yes fierce defenders of DP Ruto now pushing anti-Gachagua crusade kuna ndu matetagira deputy president muno fires yani nginya mamutetagira fio riu matiri mwena wake riu ona nio maratongoria campaign ya kuga matira mwenda
Adora matetagira Ruto hindi ria Ruto ari deputy president wa Uhuru. Riu neo matongoretie boto ya kuhura Gachagua deputy president inde riri. Adora mogaga ati Ruto ni aranyarirwo, riu neo maranyarira Gachagua. Neo amunyariri. Wagithiji. Maundu maria president Ruto ekage deputy ri. Nimo mayorona marekwa ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Ta guthi harambe cia kanitha. Ndindi Nyoro ni aguthio kanitha na mumwite by the way makanitha-ini mumwite biu. O araruta milioni. 1 million. Mumwite muno. Bia ciekuo. No aigua ni akuruta mbeca wega. Haya, riu ri Njoroge ri. Na kurati karathie na gwatika arigicirio ni abunge yange na tumitwo ni president rigu handikitwo gatheti-ini. Ni mara gucera muno na senator wa Murang'a John Nyoto. Uri urauga atiriri ni hinda ria Murang'a kuruta president. Tondu Kiambu mwana corona president na Nyeri. Koguo ni hindi ya Murang'a gutuika na president. Edward Mureu mwecimu akuria Gatanga. Excuse me. Ona kiari kwaria kauga women of Murang'a also gave birth to leaders. Taura. Ona Murang'a ni aciarire atongoria. Women of Murang'a also gave birth to leaders. Atumia a Murang'a ona ni maciarite andu magituika atongoria. Governor wa Kirinyaga ni Waiguru ni araingirire boto-ini iyo ya kuhura Gachagua. Kana tigwa gatheti eroiga. Igwa kana tigwa. Njoroge. Ndona araigire atiriri. Na tiga Gachagua hura na igire itura ici tuikarire ri gutiri giturwa kia mundu. Itura ici ni kwihokero twihokeirwo. Na haiko hena andu angi anini maroka methi wao kimiaka maroka kuria itura ici ri. Handu ha kumahura na kumaikia njari ni manyitirirwo na monio gacira. Andu aya nio matetagira Ruto deputy president. No matiratetera wao deputy president. Mukaro tonga inywe mwagire wiruo. Back page turekie nigatha twamukire Golden Dreams Land and Properties Limited MD Fred Kahura agirokoro agikuhereria. Who could be next manager at Stamford Bridge? Goko ni Chelsea. Chelsea irarikiri atia? Irarikiri na baida thatu. Na yarikiri na baida thatu ri. Ni marafutire coach wao iyo muthenya wa Tuesday. Etagwa te ucio wafuto. Mauricio Pochettino. Niwe urona ha Mauricio Pochettino. Rukira na raigatiro. Ni gutirira murito ta wa kirafu ya Chelsea. Chelsea ri niyo ikaine na gufuta makochi muno. Na ruga yorona ha merito haha ri niyo maroneka hita mange ya wira wa muthuri uyu gwitwo Pochettino gucoach team ya Chelsea. Uyu ndari akorwo coach o Jose Mourinho. Jose Mourinho ari coach wa Chelsea at some point. Yeni marenda nena miaka 61 ni itekire. Yeni ni itekire ni akora na tene arari mundu munini the other day. Maithe miaka gukura ni miaka thia na ihenya. Ruga yothe ri ni marendwo. Korwo ni we no mweka haha biu kurigana na Chelsea. Oyo marari nake ingiorio. No urari Pochettino. Pochettino arakotete gucokia Chelsea kiajia ligi yajetie uru no irathiete yajia orire yajia kujel na guthaka mubira wega ri niguo mamweheria no ikono mekweheria coach ure handiro na mwega ri no ureto Julian Nagelsmann na no coach wa Germany na ratwara Germany Euro Cup ire rajia mweri 14 June no yugireto Roberto De Zerbi ure wa kirafu gitao Brighton acio atigiaga coach mwega wa timu ya Chelsea no rocio wa Chelsea ni muritu muno awagania Njoroge ne kumuramura wega na ndakiona ndumiriri cianyu andu marakiwa no makene muno magiona uhoro ucio wa ngeithi cia deputy president Rigathi wa Gachagua na former president Uhuru Kenyatta nigetha nyumba icire kimwe na ikorwo ikindu kimwe he kiuria kio ndero he wanda he mundu gwitwo Wandiga ranjira andu atureta drafters mathondekaga maikara hari ari mathondekaga undu uyu hena gioko kia andu metagwo IMF na World Bank. Tondu matingikararia IMF. Igioko kiu ri nikio gitugiaga. IMF na World Bank mendaga atia na bururi uyu. Koguo twaheirwo uhuru wa federal tutiaheirwo wiyathi. Tutire tweyatha kimuhuko. Na kama gutari weyatha kimuhuko guturorio ngombo. Uri ngombo nginya rio kaota gukona kanyamu gaku muhuko. Riu ri IMF na World Bank ri ithi president ari kwao. Ndakimaririe. Matureka reki hanini.
Njoroge tutakiri kindu eniwe uroima bara na ngiri imwe gicoka hatiri kiuria kingiderwo no guo kwina mawatho marito ma kiria mawatho marito ma itakwati taxes no guo kwina taxes nyingi irendekithio Dr. Kamau Alaneti aranjira atiriri maundu maria urendwo rihe ni kambuni mage kana honge ici cia thirikari ni maingi nginya ukira stoko. Try to open a shop today, Kamau, you ujione how many regulatory bodies will come for licenses. Rutiga taxes, kwena adu angi mareita ati ni regulatory authorities. Anga kwene ma, anga kwe keni, anga kwe o, anga kwe na kada ciothe ci hau. Ciothe cia ugetia mbeca, na kada roka ginya kioski gwika atia. Atiriri, mundu ange purutiriga ri, no wetiriga. Iyo mucinga, ko hutia mucinga kagire. Ni ndahutia mucinga by the way. Ona ndingewenda. No ni nyona nayo no borithi nayo guko. Mundu ange gucia kiara no kirware. Kiara no kirware. No thie thibitari no kome. No kome thibitari. Aya ni undu wa kupurutiriga. Taru we mucinga urathe muingi-ini ugathie kara karware. Aya na ngome thibitari. Na jeko operation. Ona no uthie India. Aya. Kana South Africa. Garorwo kara kau. Ni kagea thina ni gupurutiriga. Na hindi ore ka puruti tiriga kiria kiumire gia tirigwo ri gekire atia kioragire mundu no we ni wagurara riu ni ndona ambulance uthie thibitari no kome na ngome thibitari ya goro na riu kiuria ni riri bica kuhura atia na ndungeta ukihura na kara kau ni karwaru no mikire mtandao-ini joke riu ri tondu kara ni karwarire biu na kena ruo thie nja wa bururi ni undu wa treatment. Ona tutigenda ona no iguo kihoya igoti ndukambe gutwarwo igoti-ini wambe thio gathondekwo kara wambe uhone kara kara gaka kagucirie tiriga mundu agikua na ne makaitwe mugunda wa nyamu we ni thare thigire tukona mubunge wa kundu gitagwo Kange metagwo Peter Kihungi na tukurania ciria nyingi muno ciigi nginya matho mamwe merendekithio megie uhoro wa kigina ndegwire abunge othe ni marenda uru muthenya wa rucio gugatwarwo ni experts kana experts mamathomithie uhoro wa mutaratara wa watho nigetha matigacokere mahitia maria mekire mwaka ucio ngi makiuga ati matiroe. Fred Kahura uka ututhomithio bata wa kuigithia na mundu kwigira na hake amu ni gwakunderire kuria tuikaraga kwanyihire Njoroge turaka iguru wa aciari ke karamu gako Kamau. Thank you muno. Thank you very much my brother.